Wo as your skiza tune. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia? Ngeithia Ngai hũrĩra Ngai rwĩra. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩnjĩra nĩyo gũikara nayo. Tũgambe tuanogarĩ niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya? Ũcio ũikaraga kwanyu nũ? Gakũ gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ, Ĩha ATM ya thogu. Niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV, na riu nĩ twacokereria na tũgĩcokereria tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mĩciĩ itũ, na toguo ndakonda kwĩra ndagĩka nini thiru nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngucanio gatagatĩ ga ciana iciaranĩirwo, na ndereti ĩno tũgũkorwo na Wanjirũ wa Kĩama tũkĩgeria kwenjera hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere na kana nĩ hakoragwo na kĩhonia makĩria mũno kĩrĩa kĩngiuma kũrĩ aciari. Ririkana no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 no ũkorwo ũgĩtũhe woni waku. Hakema, karibu sana. Asante sana, Wambui. Ehe. Eh. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri. Ndĩrageithia mwĩroreri wothe na tũmwĩre karibu nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa kũmenana kwa andũ arĩa maciaranĩirwo, tondũ gwĩ kũndũ kwendanĩtwo na gwĩ kũngĩ kũmenanĩtwo, tuone kana nĩ nomo kana ti nomo, no nĩ ũndũ ũkĩrĩ kuo, na ngiuge nĩ ngenete nĩ Mwathani kũnginyĩria gũcoka. Rĩu nĩ agũgĩtũteithia twaranĩrie na andũ aitũ, tondũ nĩ njũĩ onao nĩ marenda kũmenya ũrĩa mangĩka, tondũ kũmwe already nĩ kwambĩrĩrie rũmena ta rũu. Ĩĩ. Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngucanio ĩno kana ũthũ ũyũ rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Rivalry ya siblings rĩ, tũngĩtua kũmĩtarĩria rĩ, nĩ tũngiuga nĩ competition, jealousy na reke tuge gũcindana. Kwambĩrĩirie gũcindanwo mwĩ twana, na nĩ thiaga ĩgakũra nginya ĩgakinya andũ marĩ andũ agima, na nĩkĩo njugaga kaingĩ ĩreragwo nĩ aciari matekũmenya, tondũ mũciari no akene nĩ kana kamwe atũrĩa akaganaga, no we ndarĩ na ũndũ, ona ndareciria tũtũ tũngĩ nĩ nĩ tũrakua. Tũrona aha. Tũkamena karĩa tũgakĩganagĩrwo kĩ, na nĩ ũkũigua na mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndigĩte Wangeci mũciĩ nĩ menyaga ndĩna mũndũ. Ngai. No Wangũi nĩ burĩ ũrĩ ndwambĩrĩria kũrembu mwana. Rĩu Wangũi agũikara akĩmenaga Wangeci tondũ Wangeci nĩ arabĩbwo. Harĩ kabara kangĩ kahanaga twana twĩ tũnini, ta niĩ am a mother of twins, na ũngĩtana kana ke age ĩrĩ ho, macindanaga nũ ũkũnyita kĩndũ kĩu na arehere mami. Ĩyo nĩ competition, na ĩngĩaga kũmenyererwo nĩ ĩthiaga nginya ũndũ-inĩ wa andũ agima. Ĩyo nayo ĩngĩ ya jealousy, no harĩa njugire aciari, ciana ihetwo iheo differently kuliko ĩ ona gatithomaga, gaikaraga ũguo na igeranio ũcio kagakanyita Gakahĩtũka, kila kitu. Aha. Ũyũ ũngĩ akageria kũrinda nginya magũrũ maĩ-inĩ athome, agĩka kĩgeranio Gĩtiraingĩra. agoka arigĩtie. No mwana ũyũ nake organization ya karumu gake waingĩra nĩ ũkenaga, nĩ very organized, nĩ mũndũ wĩna order. No aciari kaingĩ tũroragwo academics. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtindaga ũkĩũragia ũrĩa ũngĩ, no mbia tũteaga, no wĩciragia atĩa mwana ũcio nĩ akũmena ũyũ mũgĩ, na nĩ magũthiĩ ũguo nginya marĩ akũrũ. Na wĩ ta mũciari rĩ, nĩ wakorwo ũkiuga rĩngĩ maita maingĩ aciari rĩ, matikoragwo makĩmenya ũrĩa mareka, no hĩndĩ ĩno nĩ rĩrĩa mwana arĩ e mũnini. Mũnini. Angĩkinya ha wone anga harĩ na ũgwati? Hakinyaga rĩrĩ, mũndũ nĩ mũndũ. Aciari rĩu ciana ciathoma ciathiĩ rĩ, kaingĩ there is power in the tongue. Ũguo weraga mwana waku ndageteithia rĩ, ũguo weraga ũyũ ũngĩ ũgatuĩka ndagĩtarĩ rĩ, ũguo weraga ũyũ ũngĩ ũkahika o gũkũ gĩcagi rĩ, kaingĩ nĩguo gũthiaga. Na rĩu mwana ũcio nĩ aikaraga agĩkũblĩmaga na agĩkũmenaga. Koguo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũkambwo, na niĩ kũrĩa thiaga macukuru nĩ njĩraga aciari Stop labeling, tiga kũrembo mwana, tondũ andũ marathimĩtwo differently. Ũyũ ũrahetũka rĩ, mwĩre nĩ thengiũ. Ũyũ ũragwa rĩ, onake mwĩre nĩ ageria. Ona njĩraga aciari, ona kana kangĩũka gacindĩte ciana 3, kere very good, next time, Next time. ũcinde 5. Mũndũ ũcio athiaga nginya agoka namba 1, tondũ nĩ ara encourage. No ũrĩa ũrarumwo akerwo we no mbia tũteaga, ũrathoma ũkũre. Aciari nĩ macontributĩte a lot, na noguo gũgĩthiaga, tondũ ũrĩa eraga wega rĩ, nĩwona nĩ athiĩ na atuĩka rĩngĩ ndagĩtarĩ, okaga na Ũndũ wa gĩkari. kũmakania nĩ atĩ ngwĩciria message ta kĩbaũ cia mbere iria twamũkĩrĩte ciraria ũhoro wa aciari, na kũrĩ mũndũ ũrauga maũndũ maingĩ mathũkagio nĩ aciari kwenda ciana imwe. Haya, kũmenana na andũ maciaranĩirwo mũno mũno nĩ wĩiru kana kũirana. Haya, kũrĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũringana na mũciari gũcagũrania ciana. Ngwĩciria rĩu nĩ tũrona thĩna harĩa ũrĩ. Na kũrĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩ hĩndĩ mami ateire mbeca, akĩũria acio angĩ ahoreire, no hakinya nĩ niĩ Nĩ ndoithirio kĩrĩkanĩro ndĩhĩte ndinoya mbeca icio. Ehe. Rĩu mwana ũcio kuma hau akwambĩrĩria gwĩcokia, Gwĩcokia. kaĩ mami anyonaga atĩa? Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aciari nĩ magarũrĩre na matige kũrembo ciana, tondũ onake rĩ, ndahanaine na arĩa maciaranĩirwo. Nĩwona rĩu ũngĩikara ũkĩraga kana kau nĩko best, onako nĩ gagũkinya kaire arĩa angĩ, na akinye mũnene oka na ngari, ona nĩ araira ũngĩ mũkũrũ kũrĩ we ũtathomire, ũikaraga kũu gĩcagi, akamwĩra ngiuma ngore ũthambĩtie ngari ĩyo, ona ndara request, tondũ kuma the word go atũire oneti ũyũ ti wa bata take. Take. Koguo niĩ ngũria aciari, mbara iria ciothe irĩ kuo nĩ aciari na atumia kwanja marĩ Nĩo mũno. divide and rule mũno, tondũ aheaga ũyũ wa wambũi-inĩ wainũka, ndwakĩndehera 10,000, ngakwĩra mũrũ wa nyũkwa nĩ buri, ona ndangĩkinyĩria ici. Harĩ Rĩu we ũrĩa- wathiĩ ũcio nĩ ũĩ- ũrĩa ũngĩ ũkoragwo gĩcagi ona ũtarĩ wĩra. Ona ndarĩ wĩra, ona aretwo atũre ngũ kana agĩre thara kĩanda. Oh, yeah. Na njugaga ona ũcio nĩ very important, Very true. tondũ mamiguo ũcio angĩrwara, ũyũ nĩwe Nĩwe ũngĩmũtitika ũngĩhanyũka, amũtwarĩte thibitarĩ. Koguo nĩ njĩraga aciari tũigananie ciana, O tondũ mũndũ nĩ arĩ bata. tũkĩririkanaga at the back of our minds andũ aya mahetwo iheo differently, na ũngĩmanyitithania ũyũ ũyũ wĩ mũciĩ ona ndarĩragwo athambie ngari, amwĩraga ndũkĩhingũre ngũthambĩrie, tondũ me Me ndũgũ. ndũgũ. No harĩ karũmena gahehagwo nĩ aciari, ciana ici ikagayũkana, ĩgathiĩ nginya ĩgakinyĩra ciana ciao, baba yetu apendi baba yenu. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno aya makorwo atĩ nĩ marona biũ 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 nĩ makũrire na nĩ hakorirwo matingĩiguana, ũndũ ũcio rĩ, gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũciaranĩirwo, mũndũ ũyũ nĩ witũ, mũndũ ũyũ tũrĩ thakame ĩmwe, no tũtingĩiguana rĩ, ũtigaga kĩronda kĩhana atĩa ngoro-inĩ ya mũndũ, In makĩria fact, mũno kũrĩ ũyũ ũrona ta amenetwo? In fact, ũhoro wa Ngai nĩ wĩkaga wega, tondũ nĩ wekire wega nĩ gũka, tondũ within the siblings kũrĩ wonaga gũtirathi wega, ageta acio angĩ akamera, rekei ndĩmwĩre, nĩ mũĩ tũrĩ a thakame ĩmwe, nĩ mũĩ aciari aya nĩ magatũtiga. Mũndũ nĩ atige gũthikĩrĩria ũrĩa aciari maratũhũrithania, tũikare thĩ twarie ũrĩa gũgũthiĩ. Koguo ona division ĩyo kwĩ hĩndĩ ĩrehaga kĩheo gĩtagwo communication, mũkaranĩria na gũkagĩra. Ona aciari amwe mamenyaga nĩ mwaiguanire, tondũ rĩngĩ mwacemanirie taũni mũkĩaria na mũkĩrana maũndũ mau mũtigwĩtĩkĩra. Koguo rĩ, ingĩra andũ tũtikarere, tondũ tugaga Ngai nĩ wendo, na angĩkorwo Ngai nĩ wendo rĩ, tũtikĩendane. No no ũngĩrora rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrorania. Ona mĩgũnda ndĩrĩ yagaywo, na tũtirĩ tũrakinya kũrũĩra mĩgũnda. Tũramena no nĩ tugo tũrĩa tweragwo kuma tene, tũgoka tũkũrĩte twĩtĩkĩtie ũguo. Na nĩkĩo ndathiĩ macukuru njĩraga ciana, you are fearfully and wonderfully made. Forget about what your mother says about you, forget about what your relatives talk about you, but you are fearfully and wonderfully made. Akorwo nĩ kamũndũrũme Tondũ nĩ wagweta hau gakera ha thukuru wa kĩama rĩ, no nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩria mwana wĩ hau nja, mũndũ wĩ hau nja makĩria mũno, nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ rĩmwe ciugo ciumaga tũnua-inĩ twa andũ na cigatihia ngoro mũno. Na haha nĩ harĩa rĩu mũndũ ũyũ onaga, wa mbere ndĩ mũmene, wa kerĩ mĩario ĩrĩa ĩrauma, okorwo nĩ mũciari wakwa, okorwo nĩ sister yakwa, okorwo nĩ brother yakwa, ũrĩa ciugo icio cingĩka. Ona harĩ choices iria mũndũ ũyũ areka kana arathura, tukiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcagũra wĩra ũrĩa ũrenda, maũndũ matiganĩte megiĩ mũtũrĩre. Ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ every parent ũngĩkĩra at the back of your mind that ciana ici waheirwo nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũmwe, no difference nĩ atĩ amwe nĩ airĩtu na arĩa angĩ nĩ anake, no kĩhakiri you learn to kũiganania. Ona he handũ tũkinyaga ta aciari, rĩu ona ndĩ mũciari, ũkera mwana kĩndũ negative, ũgacoka ũgathiĩ na hau ũgaturia maru, ũkera Ngai ndaguũkwo ciugo icio because I know there is power in the tongue, na ndũkanareke gũthiĩ ũguo gwathiĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩtigĩrĩte Ngai, ona mwana ũcio nĩ ũmwĩraga ndekera, na mwana ũcio agathiĩ na mbere Na na mbere na ũtũũro ũtũũro, na agakena. Koguo ona aciari no ndĩmere harĩa makururĩte ciana nĩ mamete thĩnjaga kũkũ, ũmwĩte mũrĩanĩre, ũmwĩre gwĩ ciugo ndaugĩte and I withdraw. Aha, kũrĩ na mũndũ ũretwo Esther e Kiambu, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathĩnĩkaga mũno mĩaka ya hau kabere, no Ngai akĩndathima na ngĩgĩa na indo ciakwa, na kĩndũ kĩa mbere ndekire rĩ, ndakĩire mami nyũmba, na kuma hau sister ciakwa ikĩnuma mũno, makiuga nĩ ndĩramaignore, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tũtũire tũrũaga na gũkĩgĩa na thakame njũru thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Ũcio wĩtagwo ũiru. Na mũndũ aheo kĩheo rĩ, nĩ njĩraga andũ metĩkĩre your brother angĩtonga, cokeria Ngai Ngai ngatho, ngatho, aha. tondũ nĩ kũrĩ kũndũ arĩmũnyitagĩrĩra. Your sister angĩthĩna, nyitanai. Ta rĩu harĩ mũtumia wangenia mũno ũmũthĩ, ndikũmũgweta, but she's a prominent lady, anjĩrire atĩ athiĩ kwa brother yake a spend the weekend, brother wĩ gĩcagi. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa ũngĩciria no eciririe gũthi mũkawa Mombatha akahurũke, no nĩ ũndũ wa wendo athiĩ aikare na brother rĩngĩ amenye kĩrĩa maragerera. Koguo nao aya matongaga nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, tiga gũikara curĩrĩ, coka thĩ, Coka thĩ. ũmenye what your siblings are going through, nĩgetha matige kuona ta ũrametĩĩra, tondũ mũndũ nĩ mũndũ. But when you come asking even their children, mwendaga kĩ, nĩkĩ mwendaga gũthoma, maiguaga wĩ kĩndũ kĩa bata mũno na magakũhoera ona ũtonga tonge. Nawe watonga nĩ ũpuraga. Ta rĩu tũkoragia na Dr. Kamau Aranet, akanjĩra ũrĩa ekaga andũ ao. Ngaigua ũndũ mwega mũno. Twaria na thimũ itanaingĩra na ndamwĩra keep it up. Andũ manyitanage aya o ũguo kana kanini konaga gakĩmenwo nĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũthiaga na mbere. Ũyũ ũmwe angĩtonga rĩ, ona akorwo nĩwe mũnini rĩ, amwe nĩ ũrimũ wao nĩ matendaga kũiginwo, tondũ ũcio nĩ ũrimũ, nĩ matendaga kũiginwo na kũnyarara ũyũ ũtuaga Ũyũ wĩ hau thara, thĩ, yeah. ũyũ ũikaraga kũu mũciĩ, ona rĩmwe nĩ ũrĩmũhetũkaga. Let me tell you, no gũtuĩke ũyũ mũtongu nĩ akoma thibitarĩ na nĩ arenda thakame, na thakame ĩrĩa ĩroneka njega biũ kana higo nĩ ũyũ atũire anyararaga. Anyararaga. Agwĩka atĩa? Niĩ ingiuga kwage sibling rivalry, Rivalry, tondũ ona ndaga mbeca rĩ, no ngorwo na higo kũbatara. Ndaga mbeca rĩ, no hote gũthiĩ gũkũrũĩrĩra handũ ũrahinyĩrĩrio, tondũ niĩ nĩkuo ndĩ kũu gĩcagi na nĩ ndona handũ ũrahatĩkwo mũgũnda. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wa kĩama, ĩ ũngiuga tondũ rĩu matinyendete rĩ, ndĩyeherie tu? Amba wethe thayũ. Tio hau ndagĩthiĩ gwetha thayũ. Ĩhĩ, wethe nao. Marega ngũ, no ndũkanaumagare ũtamerĩte nĩ ngwendaga twarie, no mere kĩrĩa gĩkũhihinyaga. Rĩngĩ ona they are not aware, o mokaga maka behave nomo magathiĩ, no ũngĩikara thĩ ũmere, communication No nĩ is the kũrĩ o- best kũrĩ life o- skill. Acio etĩi rĩ, reke mathiĩ. Tũrarutirwo nĩ mũhunjia ũngĩ, pride nĩ ĩtũmaga wage gratitude, ũgetĩĩa, and it comes before a fall. No wĩtĩĩre andũ anyu, ũkagũo mbere yao, ũmerage ndekerai nĩ harĩa ndaragia ũru, ndekerai nĩ anything can happen. Na nĩkĩo niĩ ngenaga nĩ siblings iraiguana. Tũcio waigua atĩ athiĩ mũciĩ kwa brother aikare weekend, makenanĩre nginya na twana, nginya twana tũu tũriugaga tata wa Nairobi nĩwe namba Nĩwe one. namba ĩmwe. You see, koguo rũmena rwa siblings, aciari twambe twĩcirie nĩ Kũrĩ mũndũ atĩa. Tũtige comparison. If you are giving duties, reke andũ maiganane. Maigananio, aha. Onakorwo tũrĩ agima, ta rĩu mami nĩ arwara, nĩ oka gũikara kuo ũmwe, reke tũnyitanagĩre. Tũnyitanagĩre, aha. Tũkamũtwara thibitarĩ, tũgacĩa. That one is so good, it pleases God. Kũrĩ mũndũ wĩtagwo James Karatu, na nĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, aroria atĩrĩrĩ, ona mũngĩtua gwetha thayũ rĩ, kũrĩ hĩndĩ ngoro ici ikahona iriganĩrwo, tuge ũndũ ũyũ wambĩrĩirie kuma mũrĩ anini, na gwĩkinya twagimara rĩ, nĩ twatua nĩ gwetha thayũ, ngoro ĩno nĩ ĩkahona na ĩhone biũ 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 In ũndũ fact- atĩ nĩ ĩkũriganĩrwo? In fact, ndĩmataraga atĩrĩrĩ, mbere ona ũthiĩ, tondũ ndũĩ reaction ya ũrĩa rĩ, seek professional counselor. Counselors nĩ mahotaga gũteithia mũndũ kũruta Kũruta, kĩronda na gĩkahona. Kĩahona rĩ, nduthi wethe ũrĩa, tondũ nathi nawe no ũthi na kĩronda mũtukũrane ĩ na mũgũthiaga gũthondeka thayũ. Ĩ nĩ mũndũ nĩ ambe a seek help, tondũ help irĩ kuo. Ndĩmeraga there are thousands of counselors, na No tondũ ndĩrona Kenyans rĩu aingĩ nĩ wa kĩama nĩ mamenyire. arĩa marauga niĩ ndikwĩringĩrĩria mũndũ. Rĩu ũcio ĩyo nayo nĩ kũmia mũtwe na no pride, nĩ tũcwarũ pride, ti kwĩringĩrĩria. You know the Bible in Proverbs 22 4 says about humility. Wa humble ũkenagia Ngai. And that is why that verse says humility gives you a name, it gives you riches and long life. No ũtangĩenda indo icio? Gũtirĩ. No nĩ harĩa wĩnyihirie, wakora mũndũ ũgwĩtĩagĩra agĩkwĩraga, imagine mwanake mũnini akainũka gĩcagi erage ũrĩa mũkũrũ ateng'erie ngũkũ ta kĩhĩĩ, rĩu nĩ agũturwo. Nĩ tũtĩane. Nĩ ngatho Mũndũ mũno. atĩe harĩa aikaire. Mũndũ gwĩtwo Regina aranjĩra ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria ndagĩka cia sekondi nini tu, wĩre mwĩroreri kaũndũ ka mũthia tũkĩhinga. Niĩ mwĩroreri ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ta mũciari nĩ anyite haha, iganania ciana, maheage wĩra hamwe. Ona ũngĩthondeka mawatho, thondeka mawatho ma ciana ciothe. Cigũkũra ciũĩ ũguo, na cigũkũra ciũĩ kwendana na itikamenana nginya irĩ ng'ima. Aha, ndikuongerera na ndikũrutaruta, nĩ tondũ gũtirĩ ciugo cia bata wa kĩama twĩra ta icio. Na koguo ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we, makĩria mũno we wa kĩama, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ na kũgayana ũgĩ waku na eroreri aitũ a Inooro TV. Ngatho. Regina aranjĩra twĩtĩkĩre tu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agakũhe kahinda. Na kũrĩ arĩa othe makorwo okay. magĩtwĩrorera, matongoretio nĩ Shiro wa Chege arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, Monica wa Monica wa Kariobangi, Vivian Wangari arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na arĩa angĩ othe makorwo magĩtwĩrorera, ngatho cia mwanya mũno, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Mbere niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Wĩ wa bata. Unataka kuwin ngapi leo? 2500.